thirikari nayo ikorwo ikioera makinya aria mararehe muku, aria mararehe muhuhu na aria mararehe bara makanitha-ini maitu. Tondu riu ni gucenjetie handu ha mundu guthie kwirira kanitha, andu hau niho marathie kuheana ndeto cia maheni, ndeto cia kurehe ngui. No na ithu tumere atiriri ng'enda thi ndiaga mutegi muno kuona ati andu aria maratongoria mitugo yo ni andu mahetwo gitio, mayo ni ukoro mahetwo gitio, matongoretwo ni munini wa bururi wa president wa bururi. Ni uhoro wa ona mundu no eurie ta riu ni no njuri undu ona gwakwa kwanekwo huo ndungi mutigikora ati arataria aku othe ukoragwo nao. Nduri na mundu umwe munata umwe ungithie nake kanitha gwake, no uthire gucogotha kundu kungi wina atongoria 40 acagure. Ni murekire mucemanio Sunday kiroko ri kai utangiuria mutongoria umwe mwenake muthie gwake, urathie kundu kungi guthie gucogotha kuu niki nundu ni utwari uhoro wama. Ni twiriga guka rugongo ruru turi na munene wa barabara kana minister wa barabara Macharia kimya kirathirire, na ni tondu ni tuonekire tugiuka kurora maundu maria manene mekitwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta na thirikari yake. Undu ucio no ahahurire kambi ya munini wa bururi kana munini wa president mundu gwitwo William Ruto. Iceera riake kieni muthenya wa ira no muthi ti tondu hari mubango wariho wina njira, no ni tondu wa kumenya ati itura areciragia ni rikamuhe kura riothe riitirire kiondo kiake. Ni ambiriirie kuona ati bebe no irathanduka o kahora o kahora.